Harĩ maũndũ marĩa Tuju aroiga monanirie rũhonge rwa igoti nĩ rwendagĩrĩra NASA nĩ itua rĩa NASA gũkararia watho wa igoti na kũgomera gĩthurano gĩa tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. Itua rĩa igoti ikaru kwagĩra kĩene cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Jubilee wĩgiĩ itua rĩa NASA rĩa kwagarara itua rĩa igoti ikaru. Itua rĩa igoti rĩa gwathana cira wa Jonjo Mue na Helifa Lifa wa kwenda gĩthurano gĩa tarĩki 26 ũthikĩrĩrio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, ona gũtuĩka nĩ waharaganire thutha wa majaji amwe igoti ikaru kwaga gwĩkinya igoti-inĩ. Itua rĩa jaji mũnene David Maraga rĩa gũkira ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga tarĩki 30 mweri mũhĩtũku. Itua rĩa igoti kwagĩra kĩene cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũnene wa watho kwenda kũrũgamia kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga. Itua rĩa jaji mũnene gũkira ona thutha wa igoti rĩmwe mwena wa Kitui kũrũgamia mbunge cia mũingĩ na ũguo NASA gũthiĩ na mbere gũcithondeka. Itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria cira ũrĩa gavana wa Siaya Kano Rasanga athitangĩtwo nĩ gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 26 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. Na itua rĩa igoti rĩa gũthikĩrĩria macira ma Okiya Omtata megiĩ kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga nayo. Agĩtiria marũa make, Tuju oigĩte rũhonge rwa igoti no mũhaka ruonanie ũigĩrĩrĩku na gĩtĩo harĩ honge ingĩ cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.